Najua. Karakungoi. Kaingĩrio. Haya twethe-inĩ. Songesha nini songi huko. Crazy. Dita kwa kile ni makao rabi. What are you doing with you? I've never seen that. Who does that? Ay, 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 ay. Ini. Mwenye wina kitu. Chonjo. Zile zinaanza kuisha. Zina update. Ay, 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 ay. Hello, good morning, good evening. How are you? Regina David, Lilian wa okay? Lilian wa okay, hadu David murithi ari ndaga. Tagiaga. Yega kumuona. No woka. Ngoka nake. Nimenya wale guthiangaga. Nikuya andu makoma mahana uguo. Na simenyaga waikometie. Ere jeri no ndu mwena. Na he uke arari oke naguo handu turarira. Aracoka arakinuka naguo. Nĩ aragĩkire wega. Ndũĩ biacara mũndũ no amuge nayo. Toko ihinda rĩrĩa rĩkinyire kwendia. Rĩu nawe ona kĩragaga rĩ menye mbũri herĩtwa. Ndĩthĩnjagwo. Mbũri ĩngĩrwo nĩ yang'ania. Rĩu mũndũ ũngĩrwo mbũri ĩyo nĩ agũtwara kwa nyũkwa. Gũkĩ ageni ndĩngĩrĩo. Tondũ nĩ aheirwo rĩtwa gĩtĩo nĩ ngoima. Ndakwĩra. Rĩu ũkĩ ũcio nĩ mũheretwa. Ũgatuĩka no wamũga thithi. No menya kwanja ũkĩ nĩ ũtwaragwo kĩrĩ ũthoni. Rĩu mũndũ atigĩtie ũkĩ. Ti nĩ kũ nĩ ndacĩtie ngarĩkie ndigĩtie ũkĩ. So we understand. Nĩwe kwenda menyere maũndũ macio. Nĩgetha mbũri ĩyo hetwo rĩtwa rĩtagwo ũkĩ. Na nĩ ũĩ makanitha ma tene. Ndingĩtagwo pastor. Ingĩtagwo bwana. Oh, by the way. Ona mũturi wa mũirũ etagwo bwana wa Inoro. Njiguĩte wega ĩ. Bwana. Niĩ no ndĩ arangenia nĩ background yakwa. Ũrona video ũrĩa thaka we. Hanya mũrigo ũcio wĩ hanya. Ũrona mandĩko ũrĩa thaka. Ndakwĩra. Nginya ũkaigua we rĩ. Gũkũ nĩkuo kwa njerwo mbue. Anyway, twĩha ndagĩka nini mũno makĩria. Tũmwĩre ciugo igĩrĩ. Yes. Cingĩmũtũria muoyo. Na cingĩmũtũria muoyo nĩgetha mwĩgwatĩre gũkũ thĩ, mwenjoy na mũkona ũthamaki wa matu-inĩ. Na wĩra bata mũno baruthi. Ũkĩraga andũ areto icio. Yes. Andũ angĩ matuaga atĩrĩrĩ. Ngai akũmbĩte. Ngai ndarĩ na plan ya thĩ. Tondũ matirĩ na plan ya gũkũ thĩ rĩ. Matua Ngai ndarĩ. Nĩũĩ ũngĩthiĩ stage ũkore ngari ti kana tuge example andũ arĩa manathiĩ na ndege rĩ hangĩkorwo ihinda rĩaku ti rĩkinyu rĩ ndege yaku gũkũra rĩ na nĩ ũkinyire mbere rĩ na wa check in maũndũ mothe nĩ harĩ handũ mũikaraga ha VIP lounge ũgeterera VIP lounge rĩ ti party yaku ya gũthiĩ kũrĩa gũthiaga ũngĩthiĩ ũkore ndege nĩ kũhiũra ĩraihũra rĩ ndũngĩaga hihi ndinaikara thĩ VIP hau nĩ ha gweterera nĩ ta stage ti party ya transport yaku. Oh yes. Stage no nginya wikare ho. Nĩ wikaraga ho. No ndũgũka kũingĩra. No ũngĩkora ngari ĩho rĩ ndũngiuga hihi nĩ yakinya na ihenya ndinakondeka thĩ stage nĩ yahĩtĩria mũno na nĩ ngũrĩhĩire. Kwanja gĩkeno kĩa mũndũ nĩ gũthiĩ ũkore stage ngari ĩho kũndũ no ikara thĩ bench ya gweterera ĩtagwo waiting bay. Oh yes. Kwa ndagĩtarĩ ndũkenaga ndũikara waiting bay. Ndagĩtarĩ okay. Kwanja mũndũ arakaraga rĩu kwa ndũngĩ maikaraga atĩrĩrĩ gũkũ thĩ nĩ waiting bay. Ndikuoyo gũkũ hau. Nĩho ngũkaga. Kwa ndũ maikara ndio ndĩrenda gũkania thaa ici. Gũkũ thĩ nĩ waiting bay. Matuire atĩ gũkũ thĩ rĩ o mombĩtwo nĩ Ngai maciaro nĩ manyina mao mamu wao ewondi rĩ atindĩka kana rĩ akane mũraika akambata. Okay. Akambata. No matiũĩ plan nene ya Ngai yarĩ gũkũ thĩ. Plan nene ya Ngai mũtũrĩre-inĩ waku ndarĩ matu-inĩ. Matu-inĩ nĩ reward. By the way rĩ yarĩ gũkũ thĩ nĩgetha eciri gũtũma mũriũ rĩ o thĩ o ĩno rĩ ũhoro wa matu-inĩ rĩ
na guthi kwa guthiago Jerusalem njeru na nguru na ki na iguru yeru ri macio ni magetha mabadae the process yana ko uri eguku na nike tukihoya baruthi ri tugaga atiriri tutitogithia ndoya no nimegweterera ndeke mo nike tuhatuga atiriri ithe witu ri iguru yes tori kwe maithe guku thi of course gitiguo ni kwe spiritual father tanie ni kwe political father political father political father ta mundu ta riri ta Maina Kamanda no tacio ni kwe father sta macio ma political father eto ndukora ko yana baba ndarikira ndari ho no ndi ndiratekia baba ndari ho utimurete kahia ni to baba niki so be the father of the nation ni baba ni kwe maundu macio wana political father ri andu ta Orengo ri na Nyang'nyong'o ri na political father na ne mathi magithiraga Kĩongo na the rest but pray to God agituthondekera andu angi leadership ire roka andu father mangata gufata by the kwina maguka ma politics ta Martin Shikuku no ne atugukire emudia wori athire ku ari okuo ndio ni akihena thiri ya gutura ona CEO ne anyogi muthenya ungi no ndibithikiririe no ndibithikiririe thiri ya uri ungihota gutura matuko maingi na ne mahe mundu ungikwira thiri uthikiririe no ningi ukahande muhe thiri ya gutura matuko maingi no gutugia ndina thina no gutugia riu ri tukire handu hau niguo ni kwa ndike muno gukuthi spiritual fathers political fathers ni kuri business fathers mundu ona kuoni undu aku introduce na aguciara thini undu ucio ugaciarika ni ithe waku nego ngumakie twaragia horo ariri ithe bitu ri iguru do you know how you specify taru ngithi kwa horo wa mutumia waku ri ndugi ati mutumia wakwa wi Adan nego tondu ri ungi okowe na igiri niuga mutumia wakwa wakuna nyakia mburi nyakia mbururuki acio no kene maikone ingi ni maikiha no maikihaga kurikana na hoti wa mundu na maundu mangite kweta thina ikaro giki nona mangiko mari aingi umwikaragira na meri ite kweta haha ikara rimwe no nituka handu hau turuka hindi ringi ndu ngo ni guthie riu ri ngukaga atiriri tukoga atiriri ithe bitu ri iguru ritwa ria kuria muru hafu tukoga uthamaki waku ni uke ndiki tondu tutina haraka ya guthie okay andu ingi makoma magibanga ni nguka tuikaranagie nawe ngai na beta waku wa guthie muno endaga uhariririe nigetha eoka ku join sure koguo horo au kuthiri you should not leave tare stage yori gari yoke uthie okay tutire gine pi tukita gutura gukuthi na kungihotekana twamiswo ni ngai ngai agoka tuikarania agacoka hura weru handu hatuite tuthie iyo no kigo gitwo ri no mwire uka handu gite kuthie ku have life here na ndio kandi fini kwa tugathie we can have heaven here on earth ndio maundu macio ri ikirenda kugatiriri it is very important tukiona na thutha tutonona maundu maithu nduma bisheno na bisha thaka iharia thutha witu umenyage ati guku thi undu rawe na gikeno ni ura wikaraga tata mugendi ni ura wikaraga tare gukinya kinyire thini wa ngai ngai enda gukugira ni agakugira tiga guikarata mundu rokira ati we aka gura ngundu mandiko makiugaga na tune mathoma hindi wengi handa indo aigete mako jemara tiriri handa thabibu na winore na ndibei yayo aya mandiko muga atiriri na ndiko masaria makatiriri ni mukahanda mithabibu na ni ngareka mukenerere maciaro maimajika cia thabibu icio na ndibei yayo ni mukahanda ngano thini wa Isaia mwaka manyumba na mature mwaka manyumba na mature mukahanda thabibu na ni ngareka mukenerere maciaro ma thabibu mukahanda ngano na ni ngareka mukenerere kimere na tumagate kimere ni riri ni dafu kia migateyo koguo gukuthi tumbitwo tuture tugacoka guthie koguo tutire stage to destiny kindu kia uka gukuthi kugerio gutura no ngine pi ubona turi akinyu turi akinyu tutire by mistake kana twetereirio guthie ikaga ta mundu uranganga we tindika we horero wega ngai yenda ni ukagukorora nginya ihinda rĩrĩa rĩgakinya atugire na to Jerusalem jeru ndirari kana ni iguru rieru ri relax uku na wikaita mundu tarathi na ihenya ngai akumiss nona mwana uceragirwo ni nyina cukuru ndasinika gikura koguo ri tondu mucie ni miss mwana ugetwara ikio hera watiri mugathitaga ciana niki munyihanyihie ciana kukunga rugiri-ini magetio thiringi makiinuka ni kome homesick manyihe homesick yo nyamu koguo home ngiuka ni na homesickness ngai angitoceragira suicide ni yathira tondu ngimaka suicide ni mainuke na muthenya rokete ira ambiriirie kwaria na ruko getwarikia aya riu ri ndakugeithia mwiroreri wa barathi wa thayo na ngai akurathime ngitagwo Reverend Muriithi
JCM upande wa Roaren, Nyeri, and God bless you so much. Na ndake na kodi haha na niwega ni gutwiroria na gututhikiriria. No getika guciana mundu ungi. Mandiko Ngai ni marathimaga ati mundu ra wiguaga horo ya mwega na gaciana mundu ungi akamuruta njira-ini ya riuriro magakenga ta njata cia iguru na magatamburuka ta mutamburuka matumairu matumairu na githungu metagwo sky matitagwo black cloud sky mama blue na ikometagwo matumairu ko nduramenya so magatamburuka ta sky no so njitagwo Reverend Mureithi na tuko hapa na heka undu kwenda atwari baruthi na tondu wa mahinda meri no agithio ni Regina David Viki Joan Mashua Francis Jage wagithio ni mundu gwitwo haye Francis Jage ndikaniro twakirithirie kagaja tigotu ka implant mujire no kone we hena Susan Ostagade guku Gladys Maina na Christine Njeri shona kile kwa county county ni haya atogetheria wangu JCM 001 atogetheria wangu atogetheria na mwalimu kahiga haya tunathoma kwa akiria jahidini so thank you Jasanganga asante thank you muno yes ngeje muna thina mwikere ga tikashira ndwere na mumenye kiria kiratuma muone background hana oguo nikio gigutuma muikare ha mweterere turiki ore tureka na mumenye niki thank you so much yes Farothi na murari wa Farothi ngwenda atwarie ndeke imwe tu na tuguthoma basi imwe tu nigetha rehe nginya topic na ithina wa kiambiriria 12 muhari wa imwe nginya wa 3 na ndathoma iyo reke ndigakiria hau thoma na Ngai ni guturathima ke tuhoe Ngai witu ithe itwa matune twaguteana gutuhe kanya gakwaraniria hingura matu maitu na ngoro citu nigetha mugambo waku gina handu ngigwa nigetha turi agire nginya riro gacoka tuteithie kumenya twi guku thi tondu wa mutino nigetha twigwatire thi na tukegwatire iguru rieru ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu amen riu baruthiri yes ndira kwaria horo wa githigithigi kia Ngai Ngai ari thigithigi Ngai ahanga mwarimu stanu Ngai ni ari thigithigi ngiru na Ngai ni athogothanagia maundu nigetha wikare wega do you know why tondu Ngai angi aguthogothania inyuĩ ni mwiyugaga Ngai agikoya Farothi ati by next 5 years uko wina we munene wa East African community na buge ya East Africa we bobuge handu hana no menye ati undu ucio kahanika next year January kuma ru nginya hindi yo no tutange ingithie Malaysia ni uguthie ona tibata kunoga ndumo posagire bica ati bata gwitanga na maundu no ndo ni muriku no ria wakwira ri ndahenanagia riu kira Ngai ekaga ri tutigatuke andu lazy tutigatuke andu careless na tutigatuke andu risky kwiyuga ndareka gomenye ndareka gomenye nikahethaga hitho na undu ucio ruteithagia muno tondu Ngai akimenya hena deal yaku iroka rucio na ndarenda mundu amenye ndigatuke sabotage akwire omenye no uriuga no menye kwaria ni kwaria uru no wega kwaria uhoro wa undu wiriko itago expose na expose these nginya Facebook no waganu na urathoni ko kwaria uhoro wa undu wiriko ni urathoni no kwaria uhoro wa undu warikia kuhanika ni uira okay nikia mutumia angithie ohenda okerete ari andu ha me online ati hallelujah mwathani agocwo ndo Farothi wa thayo muthuri akora akoragwo Saudia na ni arokire riu akahwa iri neke ndimwe akorathire atia andu magembe kuhoria thimu na TV hena ciana ona riu kiari oguo ndona ukimaka tondu uyu no njarie ndekire muthuri ati arokire no wega na turaria na tondu kwai na ndu ang'aragu turakoretwo nja bururi hinde iraya na ambi nginya kuina hindi imwe Israeli kweru-ini meweru-ini ukigia ng'aragu ya muthemba na ndiari ya irio kana ya nguo yari yo ng'aragu iria ya nduire ni iriku ya mutumia wina muthuri na ni matigana ni kuri ng'aragu matonyagwo niyo ya kuhutira mundu uri ungi Israeli ko ng'aragu teyo riu mutumia wina ng'aragu teyo murume angiuka ahurite miaka 5 na nja undu wa mbere mata marite na makanywa iri cia mwiri ni hari ingi matengera kuria angithi kanitha-ini rucandi erege mathani agocariria haria thutha ni ndakena muno tondu muthuri akwa akorete kuraya na ni arokire na riu mwete na karatathi ndimure kurathire atia arikia kuria irio metha-ini sitting athie thamba na inde thamba twathi na thiini kurathire uyu number 1 ungiona kamera cia horio ati you be back after the break nginya mone mundu atari hengero nginya microphone kanitha ni ihoragio Murang'a andu makiaria nigetha mutigaconoke tondu kwaria uria marekire na murume undu ucio ni waganu koguo project ya undu uria Ngai awikira ukihanika umiuge ni waganu nikio Ngai ahithaga tondu ndu mwega ukihandwo ni waganu no arikia mutumia anina mieri 6 riate nguo ekanithe ni kwa mathani agoco Ngai ndiokite andu mahura ruhi
Tori ateguo ni wira no rigitonya mwiri ni waganu koguo yo rambiria process kiria kanua tondu waria utuhuke muno ni waganu no ndo cio wa materialize ni kiama nikiona mundu ingi mundu ahura nginya andara mathiete muno na nja ta inyu na andu aria angi riu haria mukinyite baruthi ona kiumbaga raume nja ya bururi andu huragwo mbica windege-ini ona ugithie ni juga ndakinya ona kimuga muthiete na mugicoka ukoria ati ndora takacira karite tiri ngani anajua hapa ni wapi ndora muthure ndora no gitango tondu koroni ni tondire muthiangu muno thiete orware ngithie ndege ndingetuka mutamenye mutajua mutajiju no muri menya nawe wathie thabari ya keri ukanjita mbogua to hau no murogagirwo tondu undu kiambiriria ni murutire muno for that reason kange tuma andu marire ni anta kurira nginya ni guthemekerwo ndonaga andu ingi nginya mundu agena ka bump ka baby bump agithi Facebook na ino ni mwana wa thiko igiri kahuona gatikara ethondeka ni substance ti mwana te bana sifi hi baby bump na muhuraini muiro wi haha hi guys nginya ndayo theja no menye mwana enda aikaraga nyungu na mukawa-ini hakwa handikitwo usingie jikoni maana kuna nyungu jikoni haria nyungu ikoragwo hationanagio nginya mukawa usingie wanyita ni kinyungu watwanikira riu ihuria ciaro kanjita ng'ang'a nikio magina miscarriage tondu mutonyire andu njegeke-ini cieri tiga kwaragia muno wona nginya mathiko magithio mundu ahurutwo mbica nyingi cia mathiko gukira mukui wangitika cinya mathiko mene ati mundu akigera thaa igiri mochari ngina acagwa muhure mbica ni hari ake referral hi guys kifo manenos na ti ukuite si relax kila mtu atapata yake kifo manenos kila mtu atapata yake relax ni mundu murakaru ndo maruta macio ngai ona huo ri akimenya andu andika mateithia tondu athiko marathima ni mahingura akinua makoiga riu kira gwika ndi mathimanagia na thigithigi gwathukana tondu ti mundu ngera kuga ni guthuku ri akeherera andu ri ngamurathima riu kirathimo gitikaiywo ni thu. For that reason ngai ikuruta andu agutware handu hangi era mundu thie na nikio twaruta topic ya ngai wathie kuria urathie gwitagwo ngakuonia na nikio ona nginya andu angi mari haha tondu ngitugwetwo nao muno nginya andu yona njogu witu ungiona ni handu etagwo Karima Mutiume na tiga kau Karima Mutiume ni kuria getagwo Karima ngagwa ni urakaigua tiathi Karima ngagwa Karima kau ndimenya gakoragwo ho na kono umenye no twaria na thirikari iria ikuo kaharaganio kaigananio andu mathie maticokaga Karima kau ngagwa Gikuyu-ini wari ugi wa gutuma mundu aige handu arathie na ndagatengure ni ha ona muthamaki angena njira no agithie agicoka agerage eno na athie Karima ngagwa no eneki ndukae kwira mundu wathie Saudi Arabia kana wathie Nairobi kana wathie gwacio uguo kana wathie Gicagi ungira andu Nairobi wathie Gicagi ucoke wathie Gicagi wakithi Gicagi uthiaga live wina chuchu ngikama ng'ombe ukamona ni wa ng'ombe na njau ni tari waku ni hai maziwa muhayo wothe mothia waku nyumba na makaiya indo tondu marakuona nginya ndu urakura ni marake mendo urakura na tigo oguo ni maramenya ona ngihura thimu ndungioya tondu wi live ndungioya thimu kuna ni bakora ko mang'ania ukareka thimu ukahinya msinisubue live hai chea nako ni arware chea tika go chea na andu aria angi na kenda gikeyo egwa ku sitting ni ndo wako nginya laptop na kenda wako chikoja na TV yaku na theini nginya orire makomete kuone marugaga na makaria tondu maramenya kuma wako nginya kuria gwanyu Gicagi ni Naroko na ni marona wi live Naroko which means ndungimakorerera kingaga ikanua muno thondeka mumenye muno ni undu wa horo ucio ngai agithondeka Karima getagwo unknown land koguo ndira kwatiriri maundu maingi ngai ekaga kwa mahitho-ini kira gibatara ni witikio waku to ngai witu ndakwira korwo rathie akwiraga wethie ona we urakenda wika undu muthenya wa uguo ni ngai wa guthie ngai wathie akwira thie murimo ndukanorie ku wethie we aikorwo enda kumagara ruraya na ndiracaria passport Trump ndaraheana tigori muthe ni ya ngai wecaria umwo iguru riraconoka that is it na ngai enda mundu daring spirit ko ngai ni wathie kuria ugathie we ndukenda kumenya we ambiriria na reke ngwire baruthi kana ndukoe thaa ici mundu wina kamugunda gake angikorwo ni aita mahiga ma gwaka ambe muthingi one 1,000 ariciagia thimiti no mundu tari na handu araka one 1,000 eciagia rumu na Guinness igiri ni ndawa ya kugonia nigetha yoka ndwere ndagitari akagonia agathĩnjwo tuku mũgima rũcinĩ gwikia nĩ mbu aroiga tondu handu aratwara no mũndũ wĩna mwana cukuru ũrarĩhĩra bithi mũndũ wĩna nyũmba araka ona 3,000 nĩ eciragia ici no ciĩke kaũndũ no irĩhe kĩna ici no cikũrũkie kĩndũ kĩna ici no ciongere tũũri twĩrĩ nĩ tondũ wa mbũri cia iria ndĩrarera ici no igũre ngũnia no igũre hay pick up imwe ndu ng'ombe ciakwa gutanara tondu hena andu aigirire we ambiriria kungugwitware ngai ahana matawa ma ngari ngiuma Nairobi igithii Naikuru
yakie matawa imurika kilomita 50 ngimurika na Ikuru 50 ngimurika ono ngimiuria na Ikuru ndire yathie tabotige ngimurika na Ikuru ngari toto ugoto nugo gutukari ungimeakia haha ri ngimurika tauni ngimurika Nyeri tonda Nyeri ati ndirurumia ndikurithia gia drive yo ndona Nyeri hari ri nigetha menye kurathia ni kuonekana kucio ni guruki ngari yake matawa na imurika ha mita 50 na athie Nyeri na ndirameona ngimurika Nyeri na ndikamurika na weterere murika ndugathie Nyeri ngai hana oguo ngai hana matawa ma ngari ni thie ni nyumba enda gwaka ya milioni 50 na wena ciringi 50 igira mahiga na thimiti nethie ambiriria we reke igoro rio na dedication ngai aigagira project ile iraria ngai ni sure bet kana kĩigua mũndũ kwĩte baruthi niĩ ndĩenda mbeca cia passport nĩ na ndakwĩra ũũ nĩ heigaga nikio wonaga tha ici determination iyo na zeal na resilience ikoragwo thĩinĩ wa mũrimũ ũguo twĩ haha baruthi no ngwĩtie mbeca 50,000 ndũrĩ na tikuhenia ndũrĩ na wĩra ngai mũira maitũng'ania gũtirĩ na ndingĩciona tikũrega ndungata ya ngai ndagĩka ici mwana hiũhe mwĩrĩ gũtikũrwara o tondũ ndigũgwĩtĩtie mwana hiũhe mwĩrĩ wĩra ng'ania ng'ania na igua ũru tha icio 200 mahie 0.2 na nduma ona hwaĩ-inĩ mũrararĩire thikũ igĩrĩ mũrarĩire thikũ ya gatatũ mũrarĩire mwana atuo nĩ mwĩrĩ 5,000 nĩ ikonekana 1,000 ya taxi na 1,000 ya ndagĩtarĩ consultation na 3,000 cia kũrara ũrĩrĩ wa mbere mũthenya wa mbere mangai no ikonekana ngoma ĩno ĩkoragwo mũrimũ-inĩ tũinamagĩra kĩa hinya-rĩ kĩrĩa thĩinĩ wa maũndũ marĩa mega ngoma ĩno ĩkoragwo standby na mbia cia mũrimũ. I'm getting offended tondũ rĩrĩ ũhiki ũbangagwo na mĩeri 6 ũhiki 6 months na mũthenya wa ũhiki ngari ĩkaga mũthenya wa ũhiki keki ĩkaga ihũa tondũ ihũa rĩtirahanana na neti ndirahanana na hema mathiko mekagwo na thikũ 5 na president agoka na kwahingũrwo ngurubu tũra gũtirĩ kũ pledge cash nĩũrute na ona mũrakĩruta ithandũkũ wiki 40 na ngaũni 20 ndangĩruta ngoma ĩno ya ndũmũru ũrĩhagĩrwo hĩndĩ ciothe-rĩ nĩ ngoma yumaga kũ rĩu ngai witũ nĩkĩ hana thigithigi tha ici nĩ tondũ nĩamenyaga thĩinĩ wa thigithigi nĩhotaga kuona indo cia kũruta gwĩka ũhiki kamathabu macio makaga kũingĩra ona ikarĩte harĩa ũguo ũrakerete harĩa no arĩhika no nĩ aika mathabu hihi na niĩ ndahoya ngai ũroheanaga mũndũ mwega wĩna indo njega gũkũ nginya mũhuko ngai aroambukiza andũ ya kĩũndũ arenda mũndũ wĩna mbia nĩgetha akarũgamĩrĩra budget ĩyo yothe nake mũndũ ũcio wĩna mbia arenda kũhikio ũngĩ wĩna mbia nĩ mũkamũhanĩtie ũguo ũrĩa wendaga na kĩrĩa endaga mũngĩthiĩ nĩũĩ ũkwenda kũmwĩra atĩa rĩu ndĩrenda kũmwĩra wĩna mbia etereire ũngĩ wĩna mbia rĩu ona ũcio wĩna mbia-rĩ ateithie kũgĩa mbia nĩ ũngĩ tondũ ũngĩcera mũhiki mwega-rĩ mũhiki mwega wĩna indo ciake ũthiĩ ũmũhikie aigĩtwo nĩ mũndũ nĩ possible kana okorwo nĩ ciake harĩa aigĩte ndangĩoya mũndũ wĩ thĩ tondũ kũmũgucia thĩ ũcio nda mũndũ igũrũ nĩgetha mũchallenge so ũgĩthiĩ gũcaria mũndũ na the best atĩ nĩgetha kũguciĩra igũrũ nake netige ndũkamũgucie na thĩ mwakĩohania hau so ngai witũ nĩ ngai wathiĩ kũrĩa ũgathiĩ it's not your problem just akia matawa mũrĩka 50 meters reke ngũmakie baruthi ũngĩmũrĩka na ngari 50 meters ndietagĩrĩra ũthiĩ mita 50 ĩmũrĩke ngĩ 50 ici 50 wathiĩ ĩmwe itigagĩrwo 50 ĩkongerenge ĩmwe harĩa koguo wathiĩ kuma kwanyu mũciĩ wĩ kilomita 1 ĩmũrĩka kilomita 51 50 ciayo na ĩmwe kuma harĩa kumĩte koguo ĩthiaga ci 50 ona ũgĩthiĩ gwĩkora wĩ harĩa free area ĩromũrĩka 50 ũmenyaga Naikuru wĩha wakinya no ũhoro wothe wa Naikuru wĩ mũtwe number 1 namba ya kerĩ nĩgetha thomandĩko maya namba ya kerĩ mwaki wothe mũgĩ wa nyũmba ona cia ngoroba Nairobi marĩkia kũharĩrĩria moyaga mbica ĩga process na ChatGPT na macini ciao cia AutoCAD yarĩkia gĩti-inĩ hakandĩkwo project architecture government of Nairobi hacoka hakĩanda hagekĩrwo mbica ya mwaka ũcio wĩ mũrĩku na wĩ karandi na wĩna backing na nyũmba nginya ti njake nginya ũkona tarĩ mbica yahũrĩtwo na nginya ndũrĩ na njani no kĩrĩa kũrĩ nĩ atĩ nyũmba ĩyo yarĩka haha na ti njake handũ na nĩ yacorwo nĩ mwaki nĩ tondũ thĩinĩ wa mũtwe wa bundi ambĩte kũmĩaka karĩkia gũtarĩ mbia na mwako wothe gwĩkwo mũtwe ndũhũthagĩra mbia mũthuri nyũmba ya milioni 50 kũmĩaka na hakiri ciaku ĩbataraga zero money koguo weka haha mũtwe ũtabataraga mbia kũrĩa kwa mbia wetere Ngai na kĩo gĩaku tondũ thaa ici baruthi ũngĩciria ũhoro wa Range Rover oimire ta autobiography ya 2026 ũmĩona ĩna milioni 40 ũmĩfike na mũtwe waku mbica ya gũka mũtwe waku ĩkũhũthĩra 0 shillings ko idea nĩ free koguo nawe ona kĩoneki etera Ngai agũteithie kũ implement ndũkanacemania mũndũ kũrĩa wendaga kĩũrigwo so ndakwĩra Ngai witũ nĩ Ngai wathiĩ
Riu nao haha thikiririe na riri Jehova kira Abrahamu atiri ukira uthame bururi uyu tuire, which means tuka uncomfortable with the familiarity complex. Get away from the familiar, get away from the norm. Kumenya no ngemenya kuriaga ugakoma ugacoka, you are not growing. We heka uru kare kuhega challenge every week. Na rio kona challenge cia thira, if you are not challenging yourself, if you are not ambitious, you are as good as dead. I got the project wina Faruthi wari kia wira ino ri koma na wagiro nuko wi mukuo. Okay, so ukira uthame bururi umenyerete, uma out of the comfort zone, uma out of the familiar place, uthame ume kuri andu anyu ko utige kuria oe no utige aria oi. Ungienda ukara tuka kindu Faruthi ona mwiri twenda kuhika no makatige nyina tonda kahikio ni ithe na atige brother tonda tikamuhikia. These are challenges. Na nie no igua wetikira kuma nyumba-ini ya thoguo utige thoguo utige andu anyu no utige bururi utuire macio matatu. Warikio huo na nie Ngai ne gatuma thiina waku meruri runene na ni gakurathima na ndumere twara kurige igweta na we ni gwatuka murathimithania. Ugienda kwa na igweta ugia na name wetago your excellency wetago honorable wetago reverend wetago your grace ugienda gwika huo you must live na no muhako tie ni getha ugakora. Ona ni ugujukire haha tugire na mama giti-ini na ntarigwa nyiri kora thuthua tugire handu rukonjo-ini nake tugibanga kugia kana kage ka kindu gakenda no ndamba kumutiga rera ibu mukenje ndorera no uciaruki uguo no wega tondu ciana kirathimo no reke ngwire cikahana kirumi one day cigete kuria. So I had to leave to get na handu haria umaga ni hari thina ona mwana kuma nda nyina nigetha oimera ukunja ni bara na guthinjwo na mundu wina kinandu arehe ni bara na guthinjwo aruta nginya na kahiu to no mwaka ume ni hinda kuria kuma handu ria kinya leave it ona we na thina hau. The greatest problem niwe nduru wetika kuma hari ori Ngai witu ni Ngai wa ukira uthie number 2 ndakora kuri urathie we ukira uthie he will direct and order your steps. Okay. And from that time you shall become in Jesus name. Amen. Ndiretie kinandu na no kundora maradora kinandu giki matingihutia giki nyerete gukana na beseni giki ni giakwa ri kioro uguo ndiretha tukioe ndigetha tuhocoke ngatho nitoro Ngai natwarire Ngai mwene hinya othe twagutia ni gututeithia kumenya ati haria turathie no ko tutirahota kuhatheria no tutigubatara kumurika kuria turathie tumurika makinya matano tuonaga rucio tu twamenya tutigukua muthi tukamenya iko tugakinyia rucio we are candidate gutwa miaka 50. Teithia mwiroreri wa Faruthi wa thayu na muthikiriria wakwa ithe witu wa matu-ini aikohe mundu ena ndiru mbere-ini yake na ni araigua guoya wa kwambiriria reke amenye Ngai wathie uria Ibrahimu ukira uthie na aketekera guthie akeheo ritwa akeheo ruriri na iguru ya maundu agitwa ithe wa witikio nginya umuthi tumwitaga ithe witu. We can only father if we move further. Tugetwa maithe twathi handu haraya tutekuraniha ndu wa gwitikia Ngai. In Jesus name we pray. Amen. Hai haru ni turugame nigetha tutikirathima tuikaire thi agaribisha muthuri we haha eta gwaitha waciko tore moini Hayayaya. Good, karibu sana Baba Shiko. Asante sana. Karaka katagati. Habari ya mchungaji? Salama sana. Bwana siku sana. Amen. Yes. Ndari kiana kari. Kana kwa bireria. Tori kiana ni. Nito nyabyo gimanyi toge. Ore kiana kiria. Na haha. Kende kiana haha. Nigetha tugererie igongona. Yes. Ngetha kunegereria gaka. Ngai mwene hinya wothe ni twagutia. Tondu utumire tumagare twina muhumu wa muoyo. Na tondugaga muthii wothe ni urathima makinya make. You order and command the steps of those who move in faith. Twi handu tukwironeha no tomba kuheri tware kugitio tono henete handu haha ndegera tumenye ni haki to ni haku tha ici hara tukaha mundu ungi twaharathimithia tukiugaga ati ithe itu amatu-ini twarathimithia tiri uyu nigetha ithe itu amatu-ini utuike wa kuonera andu aingi gia kuria na gia kunyua. Ibrahimu amwira athie kuria toi mandiko ma Ngai maku matwiraga ati wathire ukimuhe bururi wari muthaka irima iguru ugitoria ngurunga iria cioirwo ni Loti tondu handu mundu ahetwo na hekire maiguru ni arathimagirwo ho twa bururi uyu bururi wa Ibrahimu wa kirathimo tukiugaga tiri uyu arathimwo twatigithania na materi maria mangi maria manahuthika na manaitwo thakame hindi ya mejeneti na hindi ya bara na andu makiuraganira kuo ona Kenya andu manoraganira ithaka ni tondu wa nduriri ona muhiriga twakiuga ati aikohe na thakame anaiteka andu haha na igituma harakarirwo na harumwo niwe Jehova ro hakirira
kuma ndagika eno twahacenjia ownership twaheta handu hamurirwo Ngai nigetha nawe ugaire uria ukwenda thiru gwitikia gutindi ugeanaga bururi urahire Ibrahim kundu utari kwao kundu atahetwo ni ithe na nyina akiheo ni Ngai twahatheririe kunene kwa Ngai ithe ona Mũriũ na Muoyo Mũtheru na twareke kuhatherithio muthamaki watha nitukuharathima nigetha handu hatheru hamurwo hatuke kigongona kia Ngai witu twakirathima ng'ondu ino kwendene kwa itwa ria Ngai ithe ona kwa Mũriũ ona kwa Muoyo Mũtheru tukihoyaga wega waku na kirathimo giaku kira itoima guthutha ni kieha kana wagi kana maithori kana macakaya kana kuhara kana gutahwo kirathimo kiu itoima guthutha ni mathina ri gituke kia handu haha riu kinya tene na tene ndu wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya na twaharathima. Amen. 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 Good. Karibu sana. Ndegwaru kia kanyamo gaka. Ngatha riu tukaribisha itura riri. Riu niwe tukorire. Kagikara guku. O matura maya. No hata ukije no ya jirani haha. Thank muno murori wa Faruthi wa Thayũ TV. Niĩ ndĩ mwega muno ndĩ na ũru. Njĩtagwo Maina wa Maryland na ngamwĩra karibuni sana nigetha mumenye kũrĩa tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Yes. Na nĩ njũ andũ mararigwo atĩ mũtungatĩri amũra atĩa na ndanagweta nginya rĩtwa. Tũtingĩhe kũndũ gũtarĩ kwamũre rĩtwa. Yes. Tũtingĩhe kũndũ gũtarĩ kwamũre rĩtwa. Nigetha wona rĩkĩa igongona rĩake na ithuĩ tũkorwo rĩtwa rĩrĩa tũkũheana nĩrĩo rĩkũrũma kũndũ gũkũ. Good. Ndakĩra nĩ kũmuona. Yes. Akĩhunjio kĩega. Mũtungatĩri ũkaha gatagatĩ. Yes, ũkaha. Tushare microphone. Yes. Koguo ndĩmũnyite ũgeni thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Kisanju. Ndĩmwĩre karibuni sana. Rĩu gũkũ tũrĩ rĩ, gũkũ gwĩtagwo Mansion Arcade. Mansion Arcade. Mansion Arcade. Mansion Arcade. Yes. Na rĩu ũguo nĩ tondũ ona arĩa maratũrora marona thutha witũ ũrĩa kũhana na no harĩa kamera ĩtangĩhota kũgarũrũka no nĩ atĩ itũra rĩrĩ rĩrigicĩirio nĩ manyũmba ma andũ andũ mebangĩte wega mĩciĩ mĩnene mĩciĩ mĩega na nĩkĩo itũra rĩrĩ tũrarĩta Mansion Arcade nigetha ona arĩa megũka rĩ ũke ũkĩgwatagĩra kiugo mansion kana itũra rĩa mansion nigetha ona ũgĩũka tugaga marĩtwa nĩ marĩ hinya ũmenye tũraria ũhoro wa kĩ nigetha ũgĩkinya gũkũ ona kĩrĩa ũkwenda gũkorwo ũgĩũka gwaka ũkorwo ũkĩmenya ũha kĩndũ gĩtanĩtio nginya nĩ itũra rĩrĩ na rĩtwa rĩakĩo. Yes. That's good. Ate twĩ Kisanju Mansion Arcade. Itũra rĩetwo Mansion Arcade. Yes. Na ndarũthĩrĩrie nĩ matondũ rĩingĩrĩro ritũ rĩ hena mansion ndarũthĩrĩrie harĩa na kwĩna kaũciria kauhoiti we igũciria hena kauhoiti we ndacoka rĩu reke ngĩkwĩra ona tigane Padesi atiriri no kiuga tena tigane no ono kiuga guo rĩngĩ producer rĩ ndiragweta nigetha azum kiuga tigane ono imwe iho anda tokono imwe iho nigetha andũ magageria kũrora rĩrĩ itũra rĩa tũraria ũhoro warĩo nĩguo. Yes. Actually ũngĩrora harĩa tũthirũkĩirie rĩu ĩno nĩyo ranjaka ĩno tondũ ndĩ mũburati rufu no rĩu nĩ ndĩrathiĩ he itũra ndĩracerire rĩrĩa ngũkwĩra ndĩronete. Yes. Na ndarĩrora tĩti burati rufu ndĩna ici cia mabati no nĩ thaka mũno rĩu reke ngĩkwĩre ndĩ mũndũ mũtukanĩre mũno ngane gũthama no tũthame tondũ rĩu rĩ nĩ Ngai wathio rĩu ndarewa haha rĩ ndamba kuona ĩno arabu rĩ reke ngwĩre space nĩ kĩndũ gĩa bata. Ũtonga Faruthi ũkoragwo hakiri-inĩ cia mũndũ. Nona space we? Yes. Wario guo atĩ ũtonga gũkũ ũtonga ũkoragwo hakiri-inĩ mũndũ tondũ rĩrĩ o itũra rĩrĩ he mũndũ ũngĩra oke gũkũ akũhe itũmi nyingĩ mũno no he mũndũ arona kĩrĩa nyũmba yake ndĩku na rĩtwa rĩrĩ gakorwo rĩhana tondũ nĩ ndacerete na hau gatene area ĩno rĩ ndĩkĩrĩ mũcerangi ndiarĩtigĩte rĩhana ũguo ndiagĩte gũceranga gũkũ mbere ndionete kũhana ũguo atĩ gwetwo Mansion Arcade. Yes. Twĩre atĩrĩrĩ why Mansion Arcade wanetha marĩtwa maingĩ no mũthĩ nĩ wandisha kidogo nĩ ahora harĩ ũndũ mũingĩ Faruthi nĩ atĩ rĩtwa nĩ rĩrĩ hinya rĩtwa nĩ rĩrĩ hinya na harĩ rĩtwa ũngĩta mwana kana ona wĩte itũra rĩkoragwo nĩ ta kuruma aruma itũra rĩu na nĩkĩo ona nĩ gũkinya nginya andũ ahunjia magetwo magathiĩ gũcenjia nginya matũra marĩtwa kana no ũgakora nĩ wacenjia nginya rĩtwa rĩa mwana waku nĩ tondũ marĩtwa nĩ marĩ hinya itũra rĩrĩ ũngĩrora wega rĩ
andu ara mokite guku na magaseturi ni andu mokite moy marenda kina moka gwika atia kundu guku no ngira wega haha atire mundu no mukite agaka ati nigetha kanya temporary makita kindu maramenya ni kindu permanent na ni kindu mundu ona kirehe arata ake nyari kana kumera ukaidu mutware mucie gutire mundu hungry hatire mundu hungry actually reke tu agiri uguo reke tu tori horo wa ma tondu ariri tugitara mundu ria hana ri tuga mundu ni nyumba mundu ni nyumba nyumba ria wikaraga ri no twire we wiu no ego twire account yaku ina mbia cigana no tukwire we wiu kurigana nyumba ria uraikana nyumba ria wakite koguo ri itura ri rungirora wega ri ni ukuona hena kirathi kia andu kiho na musiraikire ri kiikari aitura riri mokite magaka nioki nioki tondu oki ri nio macenjagia itura oki nio macenjagia itura oki nio marehaga thitima moka mambia gwaka makarehe thitima oki nio moka mambia gwaka makagucia mai oki nio moka makambia guthondeka mabarabara riu ri hari tura ngithie wiragire andu ni gugakura no guku nduroka kumerera guku uramera ukani muikare kuo buy for speculation at your own risk. Yes. No ri itura riri ni uke wake arafu uri wina nginya ndungihoya purani. Yes. Iko ndu na idea yake ri urenda gwaka he andu ngigura uconoke ni ara gwakiriire ira makite na kire urenda wathimo magucuhie muno riu haha ni ndenda kumenya athiri hena buroti cigana haha turugamite undu ungi haria mansion akidie rugamite guthiira mine ya arami iria mini ya kuma Kitengera ugithie Kajiado turari uhoro wa allowed 350 400 meters mere mawoku rimwe okay tiroke gweta tondu twi haha ri ni muraigua ngari baba woku rimwe koguo ri tutire first row ya arami-ini andu mugani manegero ndi ngari tutire second row twi row ya gatatu. Yes. Ati haha ukiuma nyumba ri ona utai na ngari ri urabatara kuoka ugathira mine ugathi kuria uthia he handu twaria. Yes, a very executive, a very place food kurigania na mansion arcade ri hena mukawa wiho very executive na ni mukawa uretwo Eden Arc. Yes. Togi tirugaga ndeiri cienda handu cirauma kana igathirwo gatoro na nitokire gukutana muno nitokire gukutana muno tondu thaithana tukinyite kundu guku no andu andi nao hĩndĩ maingĩrire kundu kuria thiini mahana ta makinya mucii na maiganira na reke indu mwire andu a Ngai ũngĩnogio nĩ Nairobi ũngĩnogio nĩ Kamuru twaikara we ũhũrĩra thimũ njũrie hau tũrarĩ nĩ ha twaikara we twaikara we na mũngĩrora andũ acio Ngai nĩ mona andũ acio nĩ akenu mũngĩmona nĩ mona nĩ akenu ona twahota gũcoka oho ona harĩ andũ tũngiuma haha twakwamba kũinũka tũcoke oroho koguo Madam Christine Wanyambura Waciko tũngĩaga kũrĩa sapa in case ona mũngĩaga twaga hĩndĩ ya Valentine mumenye riu noko tũgũkĩte kĩrĩa tũgũkĩte mansion arcade koguo rĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ haria tũrĩ na rami-inĩ rĩ tũrakuĩ mũno na macio nĩ maũndũ mamwe marĩa matũmaga itũra rĩkorwo rĩ prime tondũ kuma rami-inĩ ũngĩona mũndũ ũraingĩra kilomita 20 itũra rĩu nĩ rĩkoragwo na gathĩna nĩ ũndũ wa mĩingĩrĩre na nginya nĩ ũndũ wa security no rĩu harĩa tũrĩ nĩ atĩ wĩ ngari ũtarĩ ngari haha gũtirĩ mũndũ ũtangĩikara na ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ndamera nĩ atĩ ũngĩenda kũmenya itũra nĩ amekuo rĩ ũrore mĩciĩre yakĩtwo kũndũ kũu kũndũ kwĩna maĩ ma kanjũ kwĩna thitima ciĩkũndũ gũkũ koguo ndũrabatarwo atĩ ũke wambe ũgũre solar kana wambe ũke atĩ moko gucio kwĩ njirani atĩ kana wambe wenje borehole koguo rĩ mansion arcade ona ta kwenda to nyingĩ mũno rĩ ihana ũguo na nĩ kũndũ ũngĩrĩra ngoima ta rĩu ci haha by the way gũkũ ngoima rĩ ciĩkuo na nĩ njega mũno no reke ngwĩre nona andũ arĩa maugaga atĩ nĩ ndĩrenda gũthiĩ retire nona andũ arĩa maugaga nĩ ndĩrenda handũ ingĩaka hatarĩ haraihu na taũni na hatarĩ na goro this the place to be Baruthi akĩũria Wanjũria na Wanjũria twĩna broti cigana nĩ kĩrĩ kĩa mbere niĩ nĩ ngwenda kũmũtaria andũ a Ngai nĩ mũronire tũgĩthiĩ na haha Machuru tũrendia buroko ithatũ peke yake cirathiĩ na wiki
cirathie na wiki project yo turanina uguo mwaka wina maundu mageni muno Mansion Arcade ina plot nyingi ina only 12 plots only 12 plots only 12 plots only nuona kuria uria andu mokire aria mari mbere no mateithikire ndagika na kuria andu turaiguĩrĩire tha kuria marakire no riu kuria andu marakiuria atiriri ni itigata iyo irisha ona guku twarike kuria mundu kuria atiriri Mansion Arcade muratigiria kindu we have only 12 plots turiri kundu guothe gukuru muno ri na kundu guothe pray muno ri ni ukoraga tumigure tuoneka ri ti tunene muno iyo ngithio ukora mugunda wa ikaigana rigima haha urakora ati ni kanyamu kanini tondu neighbors ni makite mici yao koguo igatigirwo igatagati-ini koguo guka gwaka guku ri urekorwo nawe igatagati ka andu aria angi koguo we have only 12 plots no citigarite peke yake haya imwero imatea good ni njui no nguria hi no kore cia guku citurendia milioni 10 tondu ungirora nyumba iria i haha ri na twaite andu ahuthu tondu ake ndimwire andu Ngai tariu nyumba i haha gwite kugweta muno ri ungirora homestand iyo ri ni ukuona we ni thiangu inyambamba tu tene mundu iguku gutura wega muno riu ri ruku baruthi ri buroti ci 12 ri ndirenda kwira andu Ngai nete mwaka tutiregumira no ni tukendia buroko tukendia raithi ona go tutikwendia goro to ni njui tungitone kwendia goro ri tungeni na bei ya andu aya makite guku boriti cia uria magurite ri tungimwenderia goro mumake no riu ri tutiguthira-ini ya milioni 10 no inyanya ri itigiko cijuru muno no ruto mere inyanya ri ni meko be complain mutigo cio kaida to uguo okay ira to tijuru milioni 3 tijuru kwendia guku no ndo ici 3 ri ndweke tumahe na mbia turamenya no maha to ndara haha ri na haria kama kisi hena common common what features common features koguo tondu ni ndiraigua bara ndaigua ngari iyo ni ramiu ndaikia ritho wega ri tondu ndikiri muoni to kuona maundu nyonaga era ne thukuru baruthi twakinya ni gukwira uria retu no ngiuma haha ri ni gukora KAG University ni gukora East Africa University coke wingire Gitengera na njira nguhe turauga riri andu aria moi Kisanju wega ri ni nguru muno actually we Kisanju na we Gitengera there is no difference and actually let alone town ya Gitengera na Kisanju ikanyitana ona ni tanyitanu tu tanyitanu by the way na by the way kurikania telefaruthi rita ria kuria mbere ria kuonekana ni andu Ngai ri wonekaniire Kisanju ndonekaniire Kisanju by the way Kisanju kana Boston Kisanju kunu ko wonekaniire mwena uria uthima Kisanju gutothire Boston wonekaniire mwena uria ungi andu makuga radio-ini thauti no matiumite bakuonete koguo kuo ni kuonekaniire ria mbere kwena history riu ri tukiriga Kisanju hindi ingi na Ngai ni mwega ni tondu ndiramwire ni ihoya riakwa ria mwaka uyu no ririkana tukendia Kisanju iria twendagia iyo gutiari gwake bathe gutiari kanyuri bathe nikumera twameragira gutiari gwake umuthi utwakurehe kundu gwake koguo ni uke wake ti weterere ugikuwa wina kiona kigia gwaka reke gikinyanire guku riu ri reke ni mahe thogora thogora tukuri naguo guku ri tutikumereria goro naguo turendia only 2.6 million per plot 2.6 million per plot wow ne joyo na nyinu muramaka moigo beire ndagweta ni torero rihana no mwako ndirire Ngai burutaira ta muhindi ndiria kindu kinini ikanduria na igathie na ihenya handu agutera ta mundu wa Murang'a ukendia goro ugatwara product ika expire takurogo na tero Murang'a ndaikirira no example ndaheana ika expire ndorigo tiri ikaingĩririe hathara kaba ingĩririe hathara koguo ri turarutaira kimuhindi nego endia raithi
kire okuona ri giguteithie gwika undu ucio ngi nawe ri ukorwo githie umuvite haraka 2.6 million na ni ready title deed ready to build, ready to settle. Yes. No ume haha urute wira Nairobi inukage haha. Actually Faruthi ri ndio kanyironire twe kuria macuru tukionia andu title deed ng'ima oguo riu ya guku ri ndikwenda gukiburi muno he mundu wikire mahitia mundu wetagwo Tabitha to title deed cia guku Mansion Arcade ciothe individual plots ci tayari ciothe cirathoma mari koguo no transfer na hindi we ngai atuteithia ni tugoka nacio haha uguo na plot namba 5 twakuonia title yaku ni tayari uguo na 10 twakuonia title deed yaku haya hurira ndiende kumenya murihire tondu kuri undu ungiuka ndecirie tondu Faruthi nirienda kwehera andu tareke ndariria Nairobi ni ihurire Nairobi ni ihurire tondu riri tareke ngumaki there's no way in Nairobi. Do you know ona andu aingi ona makite Nairobi marathi meherete you know why kira tumone thirikari igiaka nyumba cia housing ri nigetha ikona occupancy ne those space ni thirire koguo aroka ta imagine ndirakorire he jaji murata wakwa wari wa Cotovapil ndia mucerera kirere cio ngimutwarira safe ni ui tondu we makite nyumba akaginya ina underground no thutha nyumba yake ri urarora uguo nginya no igua guaya mahaira ici maria wakitwo ku actually Faruthi ri nona estate ria cio the city cio vida ikeno aikari ri mena guaya muingi muno tondu neighbor aroka akambia gwaka kana gatharia akendia nyumba yake mundu ngia goka gaka ngorofa 10 muthanga wake wothe wa iguru ri uragwa gwaku ni we jaji anjirie guthamira ku na haria Nazareth exactly. You can imagine from how uthie Nazareth ko ndera kuga atiriri Nairobi hari hana ri uri hana na matura mari marigiceirie ri ni ta kuihurira thi ihurite ugakora atiri space itigaite ri ni ana iguru riu andu maraka nyumba cia batete na iguru uguo na ara mata kwenda uguo ri riu marathi madandukite riu nona haturi ri andu ama Nairobi cio matando ikara ku uguo ri nio maroka matura maya riu na nio maroka magacetu na magaikara na dika ni wonire tugiuka he apartment cia kitu handu bata muno na ndukariganwo na icio hari na ingeire hari mbere twahituka estate ile yetagwo Riverine ukienda ndathaka nyingi muno no ndorefa ni tamaka uraikara guku na kiroko gathiira Nairobi no gacoka guku uraikara guku no gathiira Nairobi no gacoka guku tuhe murihire gugate Faruthi tukiendia kure macuru ri tondu twi mwaka mweru na maundu meru he no ndaugire ngiuga horo amirihire ri tutiukari horo deposit ile twari ku wewe ingia inbox we unataka uulize swali gitumine ki tondu hindi ria kindu gitari kiingi muno ri na demand iri iguru ya kindu kiu uguo ri ni ukoraga rimwe mundu akiuga wewe kama pana sio cash kando kidogo niuzie huyu no tutikora kwira andu angai uguo kora kwa na block ithatu nigwa ile twekire vetting uguo tukihe andu cio mari ithatu gukura cio ni 12 peke yake ici 12 ndera kuga atiriri mundu interested ri we ni umenyo ndu umwe ati bulot ni 12 namba ni 2.6 na time ya kuri hari ni mieri 4 koguo ndrenda mundu ethukie we mwenyewe amenya ni hahau aroka na iwe uhoti wake tondu ona ria twagweta 2.6 ri of course ti andu othe makwa afford 2.6 ona ti uguo ndumere kuria ri kuri urarihire mweri utathirite ararikia actually arihire na wiki actually andu eri ni mundu umwe ucio no warathi na mbere ni ta kurikia mundu ucio arihire na wiki igiri na actually thina wakwa ari mutumire riu mundu ucio ta imagine riri ti mundu wamenya ni tukwendia block icio no ni mundu urabataire kindu kiu exactly riu ri ndauga atiriri toga 2.6 nejo kwina andu mekurigwa atiriri okay kwina andu ringi matara gukorwo na uhoti ucio no he mundu wina uhoti ucio na kiria gituma njuge mundu ethime ri ni tondu riri ona ugithi kugura thimu Faruthi withimaga thimu iri ukuhota kugura ya mutungatiri ri no ikugurire ngari ori no thiugire Uber Mombasa twi nake haha no ikugurire gakari ka Uber thuku magena na yake ni kwiroragirwo uguo na gutuma WhatsApp na SMS Baba Bible Nego thiko muoria yaku
no ngore buroti ya matu yakwa ino na ndina haha oguo ino no ngore bufa ya mutu so ko ndina kuga atiriri o mundu hari uri thimaga agithi kugura kindu riu tuguko turiri ungithima oguo wiigue urito waku ate 2.6 no wigire thiini wa Mansion Arcade urabatara uhurire thimu kana uhurire baruthi na ni kwambia kurihana kwambia gwaka na ndauga title deed ci tayari ko ugithi konjuria kiuria kia riri ingire ha muthe ciothe ndekie ri na tare mweri title goteki maita kaigana atia please title rathoma ri toria marigadi ya broti yaku oka tuihurie transfer document cio tuikire transfer yukire twine riaku tukori horo wa title ndukori horo wa mai to mekuo ndukori horo wa thitima tondu wekuo ndukori horo wa arami tondu rathi maguru ndukori horo wa mukawe wa jirani tondu rathi maguru oguria ki koguo ri no yurie we mwene kwina mundu athime riu we urie ndira cigana uhoro wa deposit hari undu umwe ngirindo cio thitire tayari ona ungikirwo rihe cash na ukorwo nyukuta kuriha cash ri hena thina kweli aca no ngikorwo ukuhota uguo ri uhure thimu twire nie ndirenda atiriri ndirenda nyambe njikie mbeca ici njoke thi ndihite o igikinya mieri ina ri we nduri thire njoke ndimahe thiri itonga cia guku ni irahanda miti ungiroro ni ahandite miti thiini ungiroro ni ahandite ungiroro cio ni ahandite koguo wagura ri tukio hande miti no ngenda kumenya aya ni oki muki niwe ukaga agacoka akahanda miti oki niwe mahanda miti enyeji ni ukora rigi marithia mburi no oki moka ri mahanda miti no itura ni ria cenjia gugathakara riu uka gate he kuria guthakarite itaini na kwina miti mingi no we mwenyewe ri no we ngota gucenjia guo koguo ri nie ngwenda kumera atiri uhoro wa marihi ri we ukwenda kumenya ri hura thimo no duration yaku ni mirigana ni mieri ina riu wa hura thimu ri no uge nie ngomba guikia milioni imwe guikia 500 uguo no duration yaku ri hari ni mieri ina very good only 12 plots na ndo ngai ugikaigua tugikwira ati nginya title pa plot ciothe i wabici ucoke wigwo twaheana conditions icio twaheana haha ni wega gutaukwo ni kutwakurehe ti guthura turathura ati kumwira ati anga deposit ri kiaga ni kiria twina kio value yakio na uria gike nini kabidi twikire sheria icio twanyitana koguo mundu urahetukirwo ni kuria mashuru na ni araiguaga bio ni arendaga na riu ningire twacoka twari uhoro wa gwa guikara uririkana tha ici kwanja tirambu thukanite muno nyaka wega riu ndiragia na mutumia ungi tukitwarithia we na kundu kwe kwina heho muno tondu marakaya heho tukiaragia ri aranjira ati ni arona in the next 1 or 2 years ni gucoka Kenya ndiramuri riu ndugiakite guku Nairobi anja ni gucoka rware ndie ndaka ajino wa kundu gwitanga iyo no ni kundu mukoro-ini I think so koguo ri kaka ni kanyamuriri mundu witu ona we twendeirie buroti nyingi you qualify to buy this why tojira andu aya thiriri kaka ready to build no nyite buroti ingi wendie wake winako koguo bokagie no na ko handu hangire gwita hendagio buroti uruga ati guku no thie ngake wona gwakura no cenjie meciria maku tondu guku gwi tayari haha woka wamba warigania na 1 2 3 4 5 6 7 ona matingitarika mathiete thukuru ni weria mwena urio thukuru ni weria ironekana haha mukawa niguo cio mwena urio ungi riu ri uguo niguo kuhana taito tayari mai mekuo thitima ciekuo mukawa wi haha ndugithikiriria baruthi nduga buroti cigana 12 herie mwe riu aya herie mwe mwone athie njigire mwe herie mwe koguo turari horo buroti kumene cigana 11 andu ngai buroti mwone akiumagara iyo imeenda iyo kwanza ure koguo ni kuga atiriri kwina andu mareteire handu ha guthie gwaka na guceto immediately na imu ndiuragia atiriri ni kwi mundu na ni uyu andu manatura matuirite baruthi no munyonera handu ingi ukanjakite ni haha riu uka hapa
Thank you. Ni ndio ndogo kuongerera makiria mogwo. Kuongerera ya namba cia thimu 0798008008 kana ya Mr. Maina 0720203721 0720203721 no ane twaita maguta cia kiambia guthie wewe wibange turendia 2.6 million per plot tukane buroti 12 cia tigara 11 imwe ne athie tha ici na conditions cia murihire ri uka inbox ya koni urenda nigetha tushire sawa ukona kiurio giothe na uturie na namba icio twakuhe. Yes. God bless you so much. Bye bye.